ngiri 24-25 hagie na uhoro wa kuiganania andu no gutire handu twamwirire ithuĩ tukiuga ũguo ati tukwenda ma MP ma guthukio kiria muratwira riu ati riu andu aruirwo othe andu ngiri 180 mathie mathure MP uyu umwe athurwo ri kiama gicoke githie kinyite girlfriend cia ariene ciama ati riu cioke cituthurire andu ithuĩ twaugire turenda ite citu twithureire tondu twi democracy ĩrĩa ĩtagwo representative democracy andu methure mundu ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra no ti magathurirwo nĩ kĩama na hihi nikio kuona nikio nie ndirathio na mbere na kuga Mwangi no nginya tucoke tucire turania atiriri tukimwira ni turenda itiri tutiamwiria tukwenda gugathurirwo andu meguthi gutucira tondu andu acio ri mareciragira kiamai kana mareciragira mundu aruirwo taru Kikuyu ri horera hold on no taru agikorwo itini cigukiongererwo tuge taru ndena list ha ndirarora ndaikia maithogu ngona Nairobi ahota kuongererwo iti ta 22 Kiambu 10 Nakuru 6 Murang'a 5 Nyeri 3 kuria kungiku Nyandarua 1 and so on and so forth oko ni iti cigukorwo cikiongererwo oko ni gikuongererwo tuge kuria Gikuyu ri na githigiti gukiongererwo o mundu wa Gikuyu atiriri mundu ucio ri araruta article 1 ya katiba ekwirete ati sovereignty kana sovereign power rests with the people not with your leaders of political parties ati hinya wa athanire wa bururi ri wi moko-ini ma andu ndure moko-ini ma mundu ndure moko-ini ma kiama koguo ri wokorwo ni ukuongerera gitiro iru ri kana Gikuyu ri reke andu a Gikuyu mathure Kĩmani wa Ichung'wa na mathure Mwangi gayania constituency no uri andu aya marekire ya BBI ni kwenda gukenia ni kwenda kugeria tarakendikie Mwangi hau nyambe nguthite withiture uria murekire Mwangi ri murari na bata muno na kwenda gukenia andu othe handu ha gwika uria kwagiriire no nginya mukorwo muri andu agwika uria kwagiriire akwa andu metirie itiri maneite aria mathire magitia migunda yao coast na mathai-ini ri cirai na guhoro wa migunda na dina miona kana kurigana murariganirwo kwandika hau ha migunda herikia ati ndego kiuga mixed member representation rethiaga ni ati gugithio kura ri kiama ni kionanagia indahota andu aria nguheite Kiambu ni aya kiama giothe koguo mundu uri ukorwo akahota gotuke Kiambu kwena ite 10 ru kiama kiongo kiugite ndi andu 10 thiini wa Kiambu na ni aya ingihota ndaheo ite igiriri aya nio makwambiriria koguo andu ni magukuhe kura ta kiama kama kuime depending na andu aria uramira ukumacagurira koguo thiini wa nomination cirekagwo tene ri ticio ciguthie na mbere tutirauga nominated tuga elected na mixed member representation no muhaka mathurwo kihoro wa kwira kiama kaite 10 rwikambiriria ugwo na nima tondu niguo gwigithiaga umuthi o mundu akambia kurora sister yake angau makaheana ite ugwo tiguo guthiaga na mixed member heki uria gutumirwo ni MCA wa Korea witeithie witagwo Taki Julius ekugaga atiriri taru akakuhe example na Kiambu County Juja, Kiaba, Kiambu, Emuru, Rari, and so Gikuyu and Kafete and so on and so forth. List okoro ikagwa ite combination ikogererwo county ya Kiambu ri. Ukadetermine ati giki gikogererwo Gikuyu, giki gikogererwo Emuru, giki gikogererwo Juja kana Thika. Look, ndiguo ndo ati kiama ni giko gukugete atiriri nye ite cia kwa thiini wa Kiambu ndahota ri nicio ici. Okay. Look, kani ukahurwo kuna kandu kahurirwo ri andu no mauge tutikwenda tondu watuhe Kĩmani Mwangi tondu ona constituency kugaya ri tondu ungiuka Nairobi uge ni wongerera ite 20 ri ono kugaira ku uguthie estate ri wabagiria kuga nyumba 10 ri cukire constituency imwe ona kugaya ni kurakinya handu taranyongera kioria ikoro hold on ikoro Mwangi constituency ni kugayo iragairwo ringi mihaka irorwo weru tuge kwa muhiano okonita Ruiru ni nene igayo maita meri tuge Kibra ni nene igayo maita meri hihi ni kugirari na muta kwina chance ya gwika ugu kureria systems doga guti ona kiondu kiru na system yo doga system ni different hena system ino ya kugaya na hena system ino ya mixed member wega mixed member ni ate ona county gabiria kunyihia nduri itejo tiguthie mwena ucio oku kuri andu marathie ite icio iria irumirire andu
taru ngethie ru ukore population ile yare Garissa ile yare Wajir ni ongereirwo kundu ona kuti mundu ni makunyitaga mundu itigire no tugakinya handu ucoke wigue atiriri Mandera ni rongereire andu iticio iguthie cirumireire population taraka njorie yongiuga Kiambu ri twina ite 10 cigathurwo ni ciama ukore andu a Kiambu constituency 12 mathura ma MP independent matare kiama-ine no gathurana icio na nekio kiama kiriku na andu a Kiambu ri maraugire tutirenda kiama turathura andu kiumbe Mwangi atare na kiama independent na katiba ria twina ya 2010 ri itwo muragiriire mwanjiririe ti katiba murazo tutiamwirie mukatwandikira katiba njeru twamwirire murore tumaundu turia tungika twa ku improve ino na ungirajirie base iria twina ne ati twina katiba ya 2010 iratwitikiria andu kurugama me independent matanyitete baru kana matanyitetwo ne kiama ona kimwe ni ungiragitwira atiriri recommendation iria ngemwe turenda gwikira haha ri ni kweheria independent candidates atiriguti guko independent candidate ni ciama tondu ndungira andu a Kiambu ati ukumathinikiria kiama kia ODM kana kia Jubilee tondu ariri ciama nicio basis ya democracy ya Kenya iyo katiba-ini independent candidates itire katiba-ini nicio foundation ya election nicio foundation ya democracy thĩinĩ wa Kenya tũtingĩambia kuga atĩ tũkũigno kiama nikio constitution mutingira kieheria independent candidates mutingira kieheria ici ciothe systems ri gutire system turauga ati nio njega ciothe ni system guti kundu itarutaga wira one orauga ri kuri bururi rutaga wira no muhako githure system tondu giko wira system ni ta ithano ukiuya atiriri irio turikwenda guthie neno kindu kingi yokaga na mixed member na kiria giatumaga yukire ni ati thiini wa ite ici ri no turenda gwika agenda actually kiurekio nikio gwada gukuria kio kia no muhako ri ka nginya agenda tondu roga ati tugire uhoro ru wa nomination ni wehera koguo andu aya mara electwo ri gutuke kwenda mundu persons with disability no makakorwo ari hau gender no makakorwo ari hau iyo yothe calculation iyo yothe no ikirwo na system ino na nikio tuga ati this is the best system I call to rambiria kurora population na gender na nomination cia minorities people without disability kuti system ingihota gwiko kiuria kingi directing ya BBI to ni nguririkana tugithie kure Meru ndaiguire report ile kana mendekithia maria marehetwo ni atongoria kuma Mount Kenya ndaigua makiuga one man one vote one shilling gacoka ngego makiuga ati equality of vote maundu ma representation ati kura ya mubunge wa Gikuyu no mwaka ikorwo na hinya wiganaine na ya mubunge wa Lamu East na MGR na kuria kungi guothe aya megukorwo magicagurwo neno wereta mixed member proportional representation ri nimegukorwo na kura marikagia o ati oko ni riendekithia rirarehwo kana bill irarehwo ati mena hinya wa kura o ta mubunge uri ungi wa gucagurwo aingira thubunge ni mubunge o ta bunge ari angi no ru itici ciongerereka ri riu turi hota kuga ati ri kaundu gothe karambiria guka ri tutire hotagwo ni andu aria mena turu turahotwo ni andu aria matena andu tondu mwathi kurora uria abunge mahana o uo uria mwecimu arauga wakora mundu wa Ruiru wina andu 200,000 kura yake arahura na mundu urehetwo ni ngiri 20 ni ngiri 20 na how ti ajerageria kurehwo mwecimu ya kiuria kiu ndaiguaga atongoria makiuga kia one man one vote one shilling ajeyo ri Mwangi ni arauga wega muno akauga democracy ito ni best na ciama no agacoka kariganirwo uria ngwirire ati hatikoane ya katiba twirite sovereignty lies in the people ati hinya wa wathani wina moko-ini ma andu ti ma ciama ni ngari ya gukua andu koguo kiria ithue tuoragia tukiuga one man one vote one shilling na equitable representation ri tugaga ni tugayanio akorwo Ruiru tukuga quarter ya o constituency ni andu 60 maximum ri ona tukiuga tigai guti andu ndukauge aria mena 25 mehererio constituency taramu na kuria kungi ni maikare onacio no mamenye quarter ni ngiri ta 60 kana ngiri 80 aria mena cio ni magiciarana nginya magakinyia hau ithue tukiritie ri tugayanio tondu tikihotwo ati national ward kuria gwakwa ndeia ri ni ya square kilometer 96 Kabete constituency haha ri kana haha Westlands ri is less than 75 square kilometers na ni ward imwe ward iyo ena andu ngiri 25 aikia kura
neo constituency ya Undanyi ona utuika Undanyi ekirene na geographically. Number 2, na ongerora report ino ya Mwangi na kyo ndakwira Mwangi nguguthaitha uthie urie acio marehura githuri matige kwihura githuri tucoke tucire twaranirie uria president araugire na ngwihoka ngwenda gwitikia president Uhuru Kenyatta that he means it akiuga andu ni mekwaraniria tondu twehura githuri BBI no kiria irekire irageria gwikira hinya ciama-ini gukira muingi uria uikagia muingi tiguo wene ciama were une atororia membership yake amari taru membership yake ama mheshimiwa ri gacuri korona membership yugaga Jubilee na Jubilee no erorete gukua niyo ngigikwira ri uria kongethie ni atiri ODM no uria hana ri tungiromera no mheshimiwa arauga ri tarakendekie Mwangi tondu ni thitaka ndiraguthitaka wi thiture uria murekire murageria go perpetuate utongoria wa andu aria marehera ite-ini mahuthire ciama makorwo mariene ciama mathie na mbere na gwathana kugerera ciama-ini koguo ri rekei tucoke haria twamwirire tunengerei ite citu cia one man one vote uthie ruiru umane ite ithatu ukage kuyo tunengere kimwe kuria ona ongethie bunge uria hana ri andu matagithuraga independent candidate ni mendete ciama ciao na mathuraga andu na ciama nikorauga ati out of 290 kwena bunge 13 independent number 2 ndukariganira ginya agenda watu National Assembly ndikone ka agenda 13 kuma he 290 ri ni kuga andu ni macaguraga ciama no na ti noguo tungithii uguo mheshimiwa arauga ri uria tugwika tukwamba tugayanie twayagania ite cio ciothe na tuike riu ite ni tweka uhoro wa population ri tugucoka tuke tugane ati agenda ko ite ici turauga cirongerereka ri ungithi na system iyo mheshimiwa arauga riu no muhaka wongerere akio twarora tungethire uguo mheshimiwa arauga ri bunge uka hakwe andu 500 tondu menye no muhaka ningi ucoke wike people with disability ningi ucoke wike gender ningi ucoke wike marginalization koguo no muhaka ukorwo wina system irahota kudira na ciothe irahota kudira na population irahota kudira na gender irahota kudira nomination icio ciothe no ndungihota gwika uguo ugiwa wambire kugaya ite ciothe no amba wagayania na ciatuika ni cia constituency na ni cia direct election weko uguo ugucoka ningi wambire gwoka kuongerera ringi riu ri tahorera ro uguo tondu naguo guku ni tukoragwo na mixed member proportional representation riu ni goka mweno gatwarithia kiririmbi nake wini mweno ri ungi akahingura ndunyu agacoka agatutemera mohoro ithi tiguo reke twambe tuingire representation yake ni akendie Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu ino ti ahuru uthome na wone mundu arahutia ni mwananchi wa kawaida. President Uhuru Kenyatta gutwara kambeni cia BBI mwena wa Nyeri akihoya andu mambe methomere riboti ino na already ni kwina andu miegayano iri ati kuri aregi na etikiri ni lazima tuanze na discussion yenye iko na maana kwetu. Riboti ni ya mwanya ya rugendo rwa BBI turamulika matanya ma bururi wa Gema. Those classes that were not opened before must remain closed until the government advises otherwise. Thirikari kuga andu aria mahetwo kandarathi cia guthondeka desk mararuta wira utakinyanĩirie ikiro iria ciagĩrĩire. Aikari a Gĩkambura kũgomera igongona rĩa kanitha makinyitanĩra kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Na gĩkĩ kĩarĩ kĩnanda gĩa kũhiũrio kana kĩrĩa kĩnanda gĩtagwo kĩa headroom. Na mwarimũ ũmwe kwanjĩrĩria ceceni ya kũiga indo cia tene agĩtanya kũbundithia arutwo ake kũrĩa bũrũri umĩte. Like every mother, I'm worried about dangerous insects, especially mosquitoes, which spread diseases like malaria to my loved ones. This year, I'm not afraid. I'm using Mortein Doom. Mortein Doom All Insect Killer provides protection in seconds. Not even a single mosquito is spared. Because even one mosquito bite can cause malaria. Mortein Doom provides protection in seconds.
Bawega Company Limited, ahotani, a most improved land selling company, ngogaine cia Real Estate Excellence Award 2019, dimakureheire project Jermakeria Kamuru 40/80 na 50/100 na thogora wa kuma ngirimu mataratu nginya milioni 1.5. Deposit ni ngirimu 1, balance urikie kurira kwa ihinda ria mwaka umwe no kaheo discount ya ngirimu 50 warikie kurira kwa ihinda ria mieri 3 na title deed cia tayari kuona migunda eno ni wa mwambiriro nginya Jumamothi na gutwarwo ni tuhatari marihi tucere Kasarani Mac Plaza gorofa ya kana kurigania Family Bank. Asante sana. Sasa ni nini kingine ambacho unaweza kumfanyia msichana wetu? Kila kitu, hata kufua nguo na Ariel mpya. Unaniamini sasa? Ariel huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Ijaribu leo uamini. One ndenda tume nderetino ya maundu ma bunge no tukiuma ri he kiuria kimwe ndono kiuragio ni andu hingi haha uguo ikugi ukondu Mwangi gutwike ati andu ni mathie ni macagura bunge 290 magagucagura mutumia ono umwe macagura athuri atheri acio the nominated 70 magakorwo mari atumia nihi ndoga riu no muhaka tukorwo tukibalance andu othe tukorwo kwina population kwina atumia kwina no muhaka riu hena balance no ndogere riu hoka bunge ri tutige kwambiria kuga ati riu turikaga ithabu uhoro wa gender na toga tondu atumia no muhaka maheo voice na makorwo ni maraiguika ri nikyo turamatwarire Senate na toga thiini wa Senate atumia no makorwo mena power similar na men atikindo giothe kirahituka thiini wa Senate atumia mena say na mena say tandu arume same no atumia riu ni makuhota kuruwira atumia enzao tondu wali nio mararora riu ici 35% ciratwarwo thiini wa kiria wa county umenye ci controlagirwo haria Senate na controlagwo ni atumia also on the same level as men kwa mutumia ni ahota kuikara makori atiriri thiini wa mbeca ici 35% ri mbeca cia atumia ciha ndagike Mwangi ndakwira ngumira atwe break ine ayo gotigwa menaguo ri ndiwe ni ki marathondekire report ino ta murae na ihenya ndiwe na ihenya ria guthie ku tondu ni uhuthu tu naite makoro mari arume atheri aria aguthurwo kana atumia atheri koguo aya nge 70 no nge nominate bado ndugukorwo achievete 2/3 thiini wa bunge magrare bold enough kuga atiriri bururi uyu turauga tuhe atumia opportunity ucoke katiba-ine haria hatutha njuge atiriri weherio gacigo kamwe gakuga to nginya aria athure ri makorwo ite cia guthurwo ni andu methuragira andu aria mekwenda tukorwo twi that bold tuge andu megwithurira aria mekwenda no wira maya mange mothe appoint every kana ona Senate uguo rauga tondu ndikena andu aingi uga ni 50-50 no guku kungiri andu methurira nginya county assemblies nigetha tunyihanyihie andu aria nominated thiini wa county assemblies aria manominatagwo ku achieve 2/3 ya ite iria cia guthurwo kuguo korwo murari bold Mwangi mutirare na guaya tondu mutirenda kuhitiria women leaders haha mwena omwe ni murenda kugeria kuonania ta murenda ku achieve 2/3 gender rule kuguo how bado hari ona gatithio na ngwira ite cia county assembly twamba turacenjia uria andu maringagira mari nomitagwo county assembly na turoga gutire riu uguo uku complainaga mweciwa hatire horo wa kwambiria kuga ati kiama giatigirwo kiambagiririe gwetha riu andu uguo kuga andu mathie marehire girlfriend ciao ini uguo tugire mundu wothe riu kwambiria kunominatwo no muhaka arugame so best loser uria urogeretie muno no urogeretie muno no muhaka urugame gite kia MCA uhotwo ballot paper igakorwo na ndoiga na Mwangi ona riu ni nene no number 2 twacoka twongera tuuga atiriri uhoro wa kunominate gender cia county assembly tuuga only 2 more times githurano giki kiukite na kiu kingi after that uhoro cio uthire no guo gutanathio na Ivasha niguo kwari na twacokire tuuga 10 more years ya kunominate county assembly on gender haya tahorera ro uguo nguri kiurio ro ni muthuri wetagwo James Muriithi arauria ta njuriria Mwangi atiriri andu a Mount Kenya matetaga ni undu wa ugai wa resources nominated MPs ayari ni mari gayagirwo kigina kiao kana kugayania constituency niguo wega tondu araheana muhuano ati
okorwo nĩ ta Juja ikiheo ciringi milioni 100 ria thate CDF ona Lamu East heagwo rota icio aya nominated kana aya extra 10 hihi meguka Kiambu kana mugwanja meguthi kuria kungi oni mari heagwo kigina kiao mari rugamagirira ta ari angi ro ucio uhoro ru no ya muheshimu aruma gutwira tondu ndio bahitukagia mbeca cia CDF kiria twamateithia ni kuga atiriri ru mwena hinya wa gucenjia uguo mbeca igayagwo mothe twamuongerera ite negetha mukorwo na hinya wa kwambiria kurugama kuga atiriri ite ru mbeca igucoka kwambaia kugaywo uria andu muga per capita koguo ruiro yakorwo ndirangererwo mbeca ru aya nio tuduka koria tukamuria na twamuongereire itiri muremetwo atia gucenjia uria mbeca igayagwo atire Gacuri ndiwe kana nguga ni uhinga kana ni maheni kana ni commislead tondu mbuga tutikiuga ni maheni no Mwangi ni commislead aenda commislead bururi Mwangi ni kio ndakwira tugetia itiri tutietege ite ciguthio kunominatwo ni ene ciama na ciama ciao twetagia ite andu a Kenya megucoka methurire nigetha methurira andu aria mekumatongoria ri andu 60,000 meruirwo mamenye o andu 60,000 aikia kurari marathura MP omwe na megukorwo na kigina kiao gia CDF mariuragia MP ucio methurire no kumwira ati riu gucoka muthie muthondeke bunge watho ucio tondu ni murathondekire legislative proposals na proposals ya constitution ri niki kiragiririe muthondeke watho roka kuga atiri mbeca nacio ri twagaya ite ici 70 na cia mari nacio mbeca aria ingiri marigayagirwo atia na hau niho muratugoithia na hau niho mutaracokeria ciuria maundu maria twamwirire rekendekie Mwangire maria twamwirire gutiri ono mwe mwekite murekire maria mweyirire na maria mureragwo ni aria mamuhete wira handu ha murutire bururi wa Kenya wira murathire kurutira aria mamuheire wira na nikio raigwa magitwihurira githurio muthi maundu maria makunidi gucenjio once ite ici cia password ni maigi to CDF standing orders no igucenjia maundu maria magucenjia maigi kondu nguga ati wira witu urari tuthie tucenjie na tucerie kindu giothe gikunidi gucenjio no hari wira tutire bunge ru hari wira ona nyumuri kuru no mwaka mukino tareke nguri kiuriro rio ni Isaac Mwaura nominated senator aruga atiri tajuriria Mwangi andu aria mena mawathe persons with disabilities ni mekuhingiririo akuga ti senate ti national assembly ti county assembly akuga ati ni mekuhingiririo no gutiguo kwagirire batikuhingiririo no kiria gia andu moririe tondu athikiririe andu aria mena disability uria maugire ati ni menda kwambiria gwithuragira na makiuga matikwenda uhoro uyu wa kuga ati kiama nikio gicoka guthie kwika decision iyo na turari comedy turonga hoka riu gwatuka kwina ite cia disability iraheanwo tucoke hari community yo mauge no ukuhota kuma represent nigetha marora ng'anie makamenya atiri ni ithu turamuthurire na ni arahota kuga maundu maria matukonie ndure ndenda tuthie ndereti wengi tuna tumaundu twere ingenda tuhutie Gacuriko tangenjetikiria njurie Mwangi hau atiriri tondu Mwangi ndirenda ore no horo ucio akomisiri bururi Mwangi report ine no yanyure ena at least mawatho ndirona uyu wa Higher Education Loans Board Act Payments Bill mawatho makinyite manana ndiroka hau maria me report ine maya aratwira megwika bunge maragira gwika report ine niki ndiroka hau uguo ana panga sisi orera ndiroka hau uguo hekiuria urorio ni kada itagwo John Mushwe ajuria tajuriria kana hena formula ikwendekithio ni BBI ya ugai wa kigina giki gia bururi giki gigukorwo gigitwarwo 35% thutha wa ditimurano iria turonire kuria Senate ya revenue sharing akoria hihi he undu gwikirwo hau nigetha ona rucio rungi na miaka ingi guka ona 35% ya toro thiine wa account andu makamenyaga gitu ni giki ugai riu wa kiria ri 35% ni undu rutagwo riu ni National Assembly na bunge ti undu riu ungiuga ati BBI ni ngirekire na ni undu mathia magucanagia o uria ni moyo uria magucanagia nginya makaiguanira riu ije tudigirekeria twende 14 tugi ati ni twambiria kwira andu uria makugaya no makamakorwo maikarite mukiandika report riria kurana na ngucanio thiini wa Senate ri ni gwatuikaga BBI no eguka na formula iria gwikirwo katiba-ini ya kugayaga mbeca ici nigetha tugayagirwo mbeca uria na uingi wa andu uria tuiganaine nigetha tugatigira services ni cia kinya
kio Mwangi gwirire riboti ino yanyu ri oria retirwo nyokari akagwira ti mwingi waugire ogwo kuri andu makiraga ogwo atiriri Mount Kenya ithuĩ ũngĩrora thiĩ ũthome presentation cia Mount Kenya nĩ twaririe ũhoro wa ũgai wa mbeca na nĩ ũhoro rwĩmbo rwa one man one vote one shilling gacuri rũtinauma Senate rwaumire nginya mbere ya BBI tukianjia guteta tukianjia kuga atiriri tugairwo ite na uingi wa andu mbeca nacio tugayagirwo na uingi wa andu riu acoka watucokia ningi ati tucoke bara bunge ya kurwa mbeca icio na BBI no tureretwo niwe kure resolution ni twamahe power riu ateti aitu atongoria aitu ni twamahe power guthii guturwagirira riu ni wira ni wao riu matikegwetie BBI mwore mo ni gutetera andu mutikegwetie atiriri Mwangi kiurioro kiu ugirora taru riria kurari na ngucanio kuria senate ya ugai wa kigina turonire abunge a senators akuma gicigo kimwe manyitana na gicigo kingi eria marona ata magute mbeca ona ko ringi ni gucagura eri pa county ri mathabu ni megucenjia kweri tondu agikorwo wa Kiambu ni ararega formula iyo ri umuongerere ungi megukoma ri uria wa kuria tuge Mandera urarega formula uranyitaga baru formula iyo ri aongererwo ungi umwe riu koguo namba itina cenjia mbeca iria nyingi ciuragira ona tisi cia county ni mbeca cia thirikari cia basari cia CDF kuu ni kwa andu makoragwo makiluzira mbeca ukiria rire niracenjirie tondu kiria ikaga mundu uri determinaga ona no kuombereria gutwika taru Commission of Revenue Allocation ni turamugona kuga no gutwika chairman tutiri na andu koguo mageria ru kwambiria kuga no magwikira thini wa commission iyo ri batikoragwo na ite cia kuga uguo no ndo waitiria kwongererwo ukwambiria kuiguo from the very beginning ukuiguo ginya Commission of Revenue igiuka no muraiguo kindu giothe gegekwo muraiguo bunge kigayania mbeca ni muraiguo uguo ni kuga mugirega abunge aria megucagurwo muno makirie kuma gicigo kia Mount Kenya mugambo wao uteithiririe region handu ha kura kana kura ciao mugambo wao ukorwo nugo uyu wa nugo twogate tuongereire ite gwa kumahe hinya ucio haya atere gacuri ucio ti uhoro wa ma Mwangi uririkane o riboti ino yaku ya BBI ri murarutire uhoro wa Division of Revenue Bill weheria role ya Senate iracoka National Assembly County Allocation Revenue Act kara iria gayaga mbeca icio riu 35% iria cigayaga nayo iratwarwo Senate mahinya mothe mutwarite Senate kuu ni kuo mbeca ici 35% iria ganagio gatagato wa counties no guo auga gacuri ni uhoro wa ma ati masenate ongo Kiambu turari no mwe riu twina aya kugo mathabu-ini ma ugai-ini wa mbeca ici 35% ri ndukageria utuhenia gutiri undu uracenjia number 2 Commission ya Revenue Allocation kana ni ukorwo na chairman tisi ya mani wa commission kaga kugaya mbeca igayagwo ni act ya kara County Allocation of Revenue Act ni wegayaga na ni Mwangi uroire uratwara Senate koro ni urenda rekendekie ite ici turongererwo rekendekie formula iyo ri yumaga Senate na ndio bare ya Senate formula basic ya bagiriria commission niwe proposaga formula na harwere rokire ri ni tondu aro mararwaga uhoro wa ona formula ire okite tondu ona formula ekiuma commission ri ndiari njaga commission ona goyoka kuruwo Senate ri thina wambiririe okuria thi riu no muhaka twambiririe haria the tugi ati ni commission iriku twikirite na kinya tugithura commission twambagiririe kuma mbere tukiuga ati ni turenda commission igukorwo igithikiririo reke ngurikanie Mwangi commission ni manio ithondekaga formula igoka Senate ni amenda kana nikio wonire kwagia mathina kwagia na amendment cia formula iyo formula iyo bunge National Assembly ngirendia gucenjia no nginya tukona 2/3 kugo ona koni urenda guteithia andu a Mount Kenya ri ungikira hinya muingi makiria nginya wa kareno weherio ngone 2/3 requirement iria ya thĩini wa National Assembly ri umieherie ni hongira ateithirie na kio ngwirire report ino yaku Mwangi ri na ndirauga ni njuru ni urarutire wira mwega takarani no uri urekire utana bakuma haure uragiria ndekire tondu nauma hau utana bakuma hau uria turikaga ati riri ru bunge ici ciere no mwaka ciambairie ku negotiate tondu ni ukauga ati riri mwantu thakira Senate tukumuthakira CDF tondu now you have the numbers
Ndio hota guikara na senators ruadwa madera andwa ko omere mwageria gututunya mwatuhinyereria haria tukumuhinyiriria ha na mbeca nyingi ri ni iria cia hathi tondu hathi haratigwo na 65% ko ni uri hota guikara thi niguo ndiroga ko atongoria itu ni marute wira wao ndukariganirwo CDF tian card constitution ni hota guikara thi ukauga atiri mucenjie formula iyo mureka ko mbecenjia ri ni tugucenjia formula ya CDF Dona dina de CDF ne ankad constitution report ine na mwena numbers katiba ine tukacenjie mwena numbers dina dakika taingi ithatuguo I'm sure ni uthomete report hii haria ukihotete he maundu mamwe ndona makiendekithio kuhitukira bunge na mangi makiendekithio kuhitukira referendum inyu muri ya bunge ri ndio mwiharirie atia kurora maundu maya mothe maria mareho thiini wa bunge mumahitukie oko ni mumegukoma makiguna mungi kwa muhiano maundu ma help maundu ma youth na maundu ma muthemba ucio ni maundu mungihitukie thiini wa bunge. In fact tusuite na tuothe kana tondu thira twi na cukari tuhumbirite BBI oguo ri twe mawatho-ine ma kuhitukirio bunge tutire katiba-ine thumu nyokeria ekuruma andu enine bururi maundu-ine ma gucenjia katiba no maundu maria legislative macio ma help ma prompt payments bill ma nyamu cia tax holiday macio mothe ni wira wa muthenya uyu umwe na in fact mamweri ngumakie ri thirikari yo ino ri niwe maregete na ngukuhe ngerekano ndare chairman wa budget legislative proposals ciothe thiini wa bunge ikuhutia mbeca no nginya irageria budget committee ine budget committee yoka article 114 ya constitution na standing orders twirite tuhitukie in consultation na national treasury national treasury maregire bill ya prompt payment ya rehetwo ni Moses Kuria kwe bill tayo njui na senator ngwiciria ndiuka ne mutura na Sakaja thiini wa senate koguo ona icio ona itari report ine aya ri cirari okuo uhoro wa gucenjia nyamu cia procurement mundu ta Rigathi wa Gachagua ena bill bunge thaici maundu ma help ona minister ucio no aroke kumacenjia no tu ni tu maundu turia turekagirwo twa kuhaka nyamu ino cukari oguo nigetha wacu no gakigwo ria ina cama no thumu uria wi thiini turacokio aya Mwangi ugatucokia kuria matwaumire hingo ya Nyayo ati tugie na imperial president ati president uri thuraga athure majaji mekirwo amathurire ombudsman uguthurwo ni president ombudsman uyu aikare judiciary ine ati umuthe president angenda kunjohari na uyu ni jaji ri ari menyaga no ombudsman uri twaragirwo kabairo tengeria jaji ucio atue cira uyu he Ichung'wa kuu nikuo muratucokia ati president uri atweheririe na katiba ya 2010 yaruirwo ni andu kuma 90s ni de class 8 niguo andu manjire kurwa saba makienda gucenjia katiba makienda kuingata Nyayo muratucokeria Nyayo Mwangi ikawe mwithi atia de mukuru 1998 kuna BBI turaga huragwo na fake news unaiciru ni fake news wording area eho ombudsman ne fake news ombudsman wording yo eho no yo eho thiini wa controller of budget no yo eho thiini wa auditor general no yo eho thiini wa chief justice ciothe ciugaga atiriri the president shall appoint ona majaji mothe consider the president shall appoint no the urio ko appointwo uria guthurwo iyo process is a totally different process no thiini wa act ya office of the auditor general ni guthio kore process uria auditor general athuragwo koguo oneno twagwiria twoga the president shall appoint no hario kawatho wa office of the judiciary ombudsman thiini wa watho ucio ri na niguo wira mwenaguo ri hau niho mukauga uge president ako appoint this way no muhaka wambirie ukorwo na selection committee ukorwo na interviews ukorwo na all that process no ni nyu mugo provide atere gacuri acio othe agweta ni mavetagwo ni bunge aya marauga nginya ma minister riu matikavetagwo ni bunge tondu nigetha president ahane uria Nyayo ahanaga minister don't give it mwenza nginya ombudsman don't give it mwenza matikivetwo ni senate mundu ni athire na thurwo na atuika ni mubunge ndakivetwo ni senate ndungiambiria kumwira atiriri ati ni ukumuvet na inywe bunge riu mwenake hau aiko mutigukena ri mumurute hau bangike murute senate no imuvet niki kigiria senate muvet tondu no mumurute immediate atiriri Mwangi kia mwisho ndona wini adengeretie kudengeria president ri no uricaguraga prime minister na no amufute
nĩ arĩcagũraga deputy prime ministers na no amafute deputy president no amufute ndagifuta deputy president aya atatu ri agikorwo no amafute ri hatikũgĩa na instability fulani in the event agikorwo ndarakenio ni prime minister uyu amwikie nja nĩ twarorire mũno na tukirora experience ya Africa aha Shumari nĩ merĩga rĩmwe kurwa president na prime minister hakuhe magwithie bururi tukiwa nyamuno ya two centers of power thĩinĩ wa Africa ri it doesn't work koguo not wende no wende kuona muno kuga ati prime minister ena security na ati ndangĩbutwo uria president kuona problem ya wa provide uguo mathina mothe ma siasa ma Africa makaumanĩrĩria kia mwisho biũ IBC hena rĩrĩkithia rĩo na riboti ya BBI ikiuga atĩ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ tũrorete gĩa 2022 twanjĩrĩrie on a clean slate page njerũ ũguo nĩ kuga ma commissioner marĩa marĩ ofici ũmũthĩ mambe maikio nja na ona secretariat ĩrorwo werũ ĩthũrimwo werũ vetting tiguo ngacoka ngona rĩrĩkithia rĩa kuga atĩ ũrĩa commissioners marĩcagũragwo ciama cia kĩũteti iria ina ambunge aingĩ nĩ ireheagwo kanya ga kunominate no gũtuĩka commissioner kũngĩgathiĩ ũndũ commissioner wa kĩama kĩa Mwangi auge Gachuri no wahota nake commissioner wa kĩama kĩa Ichung'wa auge tiwe wahota andũ othe ao na mathurwo ri no mũhaka ndingĩ marĩthie bunge rĩu bunge nĩho mũkũrora uge mũndũ ũyũ ararehwo nĩ kĩama gĩkĩ rĩ nĩ mũndũ wa wendete bũrũri kana nĩ mũndũ kũrehe ubinafsi aiko nĩ mũndũ wendete bũrũri kuga nĩ warehwo nĩ kĩama tikuga atĩ wĩ mũndũ mũru gati no mũkarega no ona aya meho mũthĩ rĩ na arĩa othe manakorwo kũrĩ gũtirĩ ũtakoragwo na kĩama gĩake gũtirĩ ũtakoragwo na political preference yake gũtirĩ ũtahũraga kura tikuga atĩ kuri andũ tũrehe ti araika onayo ngĩmũria nĩ akoragwo akĩmenya na niĩ ngoragwo ndĩ commissioner no niĩ ngoragwo ndĩ wa Jubilee na ndathiĩ kũhũra kura ngahũra ya Jubilee kana ngahũra ya ODM gũtirĩ ũtahũraga kura Gachuri mũtino ũrĩa wakorire bũrũri ũyũ 2007-2008 waumanire na mĩtugo ĩyo ya kuga ciama inominate commissioners IBC ODM megwatirie atĩ commissioners arĩa mararĩho ya kĩvuitu ĩrĩa yatagwo EAC ECK mararĩ a Mwai wa Kĩbakĩ umuthi ũyũ nĩ ndakwĩra na ndaikia thitaka he Mwangi atĩ Mwangi marathire mararutana mandĩkithia riboti-inĩ kũringana na ũrĩa mamaheire wĩra President Uhuru na Raila Odinga ũrĩa marendaga na rĩu no maracariria commissioners mathondeke commission ĩrĩa ĩkũmafavor gĩthurano kĩrĩa gĩgũka na kĩo ngwĩrie nĩ perpetuation ya wathani wa arĩa me wathani-inĩ thaa ici nĩwe aracario Mwangi nĩ mũtino mũrethũrima kuga atĩ commission megũthurwo nĩ ciama cioteti no auga ciama iria ciĩho rĩu nĩcio igakorwo kĩama kĩrĩa gĩetagwo tip kĩa Karembe ndirĩ kĩngĩkorwo nĩkĩo gĩgakorwo na andũ hingo gĩthiĩ kĩrege gĩthurano kĩu commission aya marekire maũndũ ma gũbĩva arĩa mamathurire koguo nĩ thĩna mũrenda kũgerera bũrũri ũrĩa warĩ 2097 na gũtiarĩ na thĩna ũcio arauga but 1997 thĩinĩ wa IPPG nĩguo negotiated tieno ya kwĩhũra gĩthũri in fact thĩna ũrĩa wokire nĩ tondũ tũgĩthiĩ rĩu 200 kĩrĩa rĩ 7 rĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ ta tũkĩ ũrĩa twekire IPBG toria Mwangi kĩa mũico mareta andũ ngoma selectively nĩkĩ rĩu rĩ mũthenya tondũ nĩo maretana na matiĩtĩte andũ othe tũtingĩrĩkia debate ĩno Wini aranjĩra he kĩndũ ũrenda gũthaka tũtarĩ tũrathoma mohoro na ndingĩrega eke ũguo rĩu rũciũ rĩ tũcemanie kũrĩa Bomas nĩtũgakorwo kuo tũigue ũrĩa tũtagĩtĩtwo magĩthiĩ na mbere ndũgakĩrorera Inoro na Citizen to tũgakorwo kuo rĩu rĩ mũgĩe na kiumia kĩega rũciũ rũcinĩ tũcemanie Eye of the Writer harĩa ritho rĩa mwandĩki mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.